Nĩ igongona rĩharĩrĩirio na muoroto wa gũthomithia aikari a Tetu njĩra cia gwĩthema mbara cia kĩmũciĩ. Aharĩrĩria a gĩthomo gĩkĩ makiuga he bata wa andũ gũthomithio ũrĩa mangĩthema kũrũa na kũgerana ngero. Na ũndũ ũmwe umĩrĩte nĩ atĩ andũ aingĩ community-inĩ matikoragwo na access ya psychosocial support or psychosocial counseling. So ũgakora mũndũ nĩekĩtwo ũndũ kana mũciĩ fulani nĩ ũreka ũndũ no mũndũ ndangĩhota kwaria ũhoro wa ũndũ ũyũ. Mũnini wa commissioner wa kaunti ya Nyeri ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩa Tetu augĩte gũkoretwo na wongerereku wa ngũĩ cia mĩciĩ na ciĩko cia ciana kũnyitwo kĩa hinya. Akiuga thĩna ũyũ umanĩte na ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Kwa sasa hivi visa ambavyo tuko navyo si vingi. Visa ambavyo tuko nao sana kwa wakati huu tumekuwa na defilement. Ni alcoholism among the men and also the women. Wote wanakunywa at a high rate na wakienda manyumbani wanaleta vita nyumbani. Tuko gaci ikundi na nigetha tũgathiĩ tũgĩthomithagia ciana citũ tukameraga ũrĩa mangĩbuka igũrũ rĩa gender based violence. Thengia ya ũguo mathĩna ma mbeca na moritũ ma mĩtũrĩre nĩ macangĩire mbara mĩciĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa maũndũ ma gũkorwo andũ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩmũhuko, ũgakora rĩngĩ mũthuri nĩ aretio mahitaji matakũhota gũkinyĩrĩka, ciana kũrĩ demand iramĩki kũrĩ aciari na rĩngĩ makaigua maremereirwo. Ongorwo nĩ niĩ hikĩtio nĩwe ndoka ongorwo nĩ mwana wakwa ũrĩpirwo nĩ your father ndathiĩ kwaria ũhoro ũcio ngũtuĩka nĩ ngũingatwo ndigĩa na igai. Communication thĩinĩ wa families kana between couples magakorwo matara communicate kana ũhoro wa how tũraumire ũhoro wa COVID-19 yakorwo ya affect economy ya itũra. Uheani wa gĩthomo kĩa ũgima wa meciria matũra-inĩ ũgwetetwo ta njĩra ĩmwe ĩngĩteithia kũnyihia ciĩko cia kũgerana ngero mĩciĩ-inĩ. Oho andũ makĩũrio gwĩtĩkĩra kũhũra riboti rĩrĩa magerwo ngero mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ ndahotire kwĩyaria na ngĩhota kwĩra andũ ũrĩa gwathire na mbere. Na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ nĩ hotete gũteithia andũ aingĩ mũno. Na rĩngĩ niĩ ndĩ mũtumia rĩ ndirĩ wĩra handũ. Rĩngĩ niĩ ndĩ mũtumia rĩ ndegemeaga kahũa karĩratwo mũciĩ kagombe gakwa thararutagĩra oro hau ndĩna ciana 5 kaitu gakwa nĩ kanyitirwo kĩa hinya. Rĩu famĩlĩ kanjũkĩra yothe ngaremwo nĩ ũrĩa ingĩribota ũhoro ũcio tondũ nĩmekire atĩa nĩ manjirie kũnithreteni. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.